ikereka ria mbere ria mohoro na kumuramura magatheti odumwe na mawoni manyu ni ndona mari mega muno rucine rwa muthi twikereka ria keri na ni ria dereti ni turakwirite kumoro ira na twateterithia rucine ati tukoro tukiaria uteti wa gikiro kingi rucine ruru gikiro kia utongoria wa bururi na thiini wa studio twina umwe wa aria ana mahitukitio ni IEBC kuhuranira giti gia president wa gatano wa bururi wa Kenya na thiini wa studio turina mutongoria ugwitwo David Mwaure wa Waihiga wa kiama gitagwo Agano Party ciuria iria ngomuria ni iria we mwiroreri ugutuma thiini wa studio kwitukira SMS namba itu iria ni 22488 ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa David Mwaure Waihiga geithika rucine na karibu sana Inoro TV. Kamau wa Kang'ethe ni ndageithika muthikiriria ni ndakugeithia onawe o hari uri muthenya mwega ngeithi cia thayu ngeithi cia mwathani thengiu ni kugwatogeni guku ndiahuthia kuma hindi ria wanjariirie ndiahuthirie kugwatogeni guku na gwitwo guku neguo nikiona ndoka ndihumbite nguo cia ceremony cia kigongona tondu haha Kamau wa Kang'ethe haha koragwo he kigongona gitonyo gwo ndakora mukiaririria andu mena thina wa bara mukoragwo mukiaria ciugo njega tikigo okay andu manyite wega ni haumaga uhoro haha wa guteithia bururi wa guteithia andu ni muruta wira mwega. Asante thank you na karibu sana o ringi tareke tukumenya makiria tondu ringi he mundu urakuiguira na ria mbere wahitukio ni IEBC David Mwaure wa Waihiga no na ugicokia kiuri ni Mwaure kana ni Mwaura kiuria kiega emurajiria gikuini gutire gutire muyo masharia ni masharia sha Kamau ni katike mau no riri ungijita Mwaure no riri gutonyana marito makwa ni David Mwaure wa Waihiga no andu mushima jita Mwaura tondu guo niguo ndakurirwo njui no ni hagiukire yeye David Mwaure wa Waihiga de muthuri de awade mutumia de ciana diko ithano kiumia nduta wira wa wakiri de wakirwa miaka mingi senior lawyer neguo na ugenda senior counsel by virtue ya miaka de mutungatiri nie ni nyamuritwo na njajeirie kuhunjia de mundu munyinyi muno gutire igongona itangika no uguo o wanyo na tigwe jikara hindi akwina igongona no ko ringi ngikiro ni hindi ria ngetwo ni bishop wa andu agitawazwo the arbitrator the mediator ni nie kinara kana party leader wa kiama gitagwo Agano Party andu ni makioya ingi magitaga kiama kia kagondu kana gia kariko no akiona tondu Agano kariko and then mwishoini ni nie umwe wa andu aria na aria matanahirwo ni Ngai na andu a Kenya kuma hari andu 59 na ni umwe wacio na tiria kwa ria mbere otoria ngukugwetera riri ni ria keri giti kia raisi no ru ni rugendo wa miaka 22 kuma hindi andanjiriirie ndetweno ya guthingata utongoria kana uteti na njugaga utongoria ni utungati neguo no tongoti no tongoria ciumaga na iguru ni kama witu thank you ni uratokania kwanyu ni ko David Mwaure Waihiga ni nyumite Nakuru County okay Moro na rujikarite hau ni andu maranyo na ku na marauga Moro witu yuri ni ndamugeithia muno ngatho nyingi gacoka ngagi kuma ndakirikia university ngaruta wira Nairobi ndaikania tugakirerera ciana guku niko na kuguru guku Moro gacoka county ya kuri andu aitu aingi aria maragia ruthiumi ruru itagwo Lamu ona kou ndi gacigo kana gicigo na waigereire ni ndi a major branch law firm iria nene muno ndathire kuo kuma hindi ya Kibaki ngihingura branch office ndi agutari wakiri Ramu Kisiwani na haria Mpeketoni ni andu aingi manjui na kou ni ndugamite senator na governor na ngathie nginya ithanduku up to the box ni Kamau bururi ndi utaganirio
na nikio ndirauga na ni njiganite no thamake no ndeithia andu no ndiangaire andu nikio ndiho thiini ni tuguka hau ha no uthamake no uteithie andu na andu ayo guteithia ni aya maratwirorera ni ndirenda makuria ciuria na SMS ndehera ikai pad kau 22488 no ciuria ciumaga riu ri David Mwaure wa Waihiga uri kuruguria manifesto noguo ona cio ngino maruguretie ciao rugutie mundu utaugite uria kwenda na bururi yaku ni njaga gukira yacio angi naki ikirite na kunene muno Kamau ikirite na kunene yakwa ni njega tondu yakwa to kuga urauga thina witu ni uriku no uria tungiwika no yakwa ni irathie mbere kauga mbeca icio tukuruta mbeca tukuruta tondu thina uria twinaguo Kamau ihinda-ini riri ni wagu wa mbeca wa gukuria bururi wa gukurukia thogora wa muturire thogora wa indo kuriha murihi wa kahua murimi wa macani na iyo ni tofauti yakwa ni acokegeka kaundu kangi iracokia akenya thutha ngoria tiriri ngoria Kenya ni tuyurie miaka 59 kuma tuheo wiyathi uhuru wiyathi ni hatwatwereire mbau tugiterera mbau ati mabururi twari namo tuigana-ini uguo toguo tuikarite metha eno tuigananire magithii uguo na magikuruka uu na ngiuria andu na ndiroria andu a Kenya ni ndira prick conscience twiyurie why is it ati miaka 59 cost of living iria twinayo wagu wa mawira na prices mathibitari kwaga ndawa na ki makirite ihinda ringi riothe na mabururi maria twaheirwo wiyathi amwe matihana uguo na baba baba nigetha unyite haria ndirauma baba itu na andu ya tugikuriire miena ya moro turi mauthimiti nikuo mausabinde mwa kinyona na baringo no twari gacigo maji mazuri baba ni athomete nginya 8 ni nguthikagiriria muno riu niona magatheti magicamburio twenda kumuona uguo nginya na mutumia wakwa thengio tukeraga uria mumaga na thutha baba ekaguo guo ngiokire namba 2 goka ngenete ni niri kihi kia mbere mwana kwa mbere oni haria iritu ari mbere baba nino oya akarora report card akoria hena no umangania ni Njoroge wa Kamau wa Kang'ethe na gucindire niki ona itirikite kuga no agakiuma nacio ngo igiri Singapore South Korea mabururi twaheanirwo na mamwe nitu twakombaragia ti ati mari nacio ngo igiri Kamau where did we lose it so manifesto yakwa iratujokia gauga he haria twaruceire na no twike ati na no tucokie ruwi mukaro uria kwagiriire twarucire niki twaruceire ha twaruceire riri Kamau tugitugiria ungumania uici wa mbeca cia gukuria bururi uici tugitugiria kamwene kwiyendera tugitugiria corruption githungu hika utautonya muno ni njugire ungumania tugitugiria kwaga tukiaga cioneki iria turenda gwika na bururi uyu na ti ati mandiko matari kuo na ni ndauga manifesto yakwa iretwo badilisha kana badilisha manifesto kana iria ikunina nyamu ya thi ya corruption ngoria thu tondu ni ndirauga mbeca citu Kamau ciuri twithina-ini nundu wa kuiya ati riu turaria na inyuĩ mbeca citu itanyihire trillion 20 koragwo cigitwo ruraya na tiria Kamau wathire gucera Boston kugeithia andu aitu tondu ni aingi na kumera uria uraruta wira na Inoro na Citizen na nimathikagiriria kuu guothe wathire hi kuheana lecture ukiheo ndora ukihingura ka account ndiraria horo wa mbeca icio tondu icio ni legitimate ni ciaku kana iria cia kamushara gaku uinvestete kanyumba Florida no hau hatire thina turauga mbeca ciagiriirwo gukorwo ciari cia KEMSA kwa mufano mbeca ciari cia kitondu mbeca icio ciothe itikoragwo guku kana mbeca ingĩ nyingĩ muno ciuraga ici turerwo 2 billion ni muthamaki wa bururi ici 2 billion ciuraga muthenya na to icio ciuraga na njira nyingĩ na mbeca icio ciagiriirwo uria Singapore na mabũrũri macio mangĩ macicokirie
waki-inĩ wa bũrũri atĩ rĩu angĩkorwo twĩ Singapore tũtingĩrĩ na 11,000 kilometers mĩaka ĩno ĩrahũtũkire na no tũgeretie ya bara tũngĩrĩ na kilomita ta icio hihi maita 5-10 Kamau bũrũri ũyũ mĩaka 5 59 years after independence twagĩrĩirwo gũkorwo na ramu ĩrathiĩ kahũra Mandera rĩu nĩ twageria gwĩka catch up rĩu ona nĩ ithuĩ tũngĩrateithia Shumarĩ kumathondekera rami nginya Mogadishu tondũ niĩ andũ mathura mĩaka ĩngĩ 10 no nyende kuona twĩ na bare tonyete gwĩka tonya nginya kũrĩ ũndũ wa gũkũria bũrũri so nĩ na gĩthũngũ turauga wanangi ungumania kwaga gũtakĩra kũiya rĩu nguga atĩa. That's why we are here. Mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkũria bũrũri. Ũgeka atĩa watuĩka the fifth ũhoro wĩgiĩ ungumania? Ona hau ndĩrauga no niĩ njarĩrĩirie no ndiĩ niĩ kuma nyanjie kwaria ndeto ĩno ndanjĩire kũmĩaria twarĩkia ũguo nĩnyonete EACC he maũndũ ĩrekire kari ũrĩa ndĩreka ndĩrahihinya meciria na ngoro athũngũ maugaga go prick conscience tukanjia kũgĩa na conversation ndĩracoka ndĩrona ona arĩa angĩ tũracinda nao nĩ manjĩirie kuga nao nĩ mageka ũrĩa ndĩraugire mathondeke kĩndũ mareta ka commission no kau nĩ marakabatithia quasi judicial. Niĩ wa mbere ũrĩa ngeka njugĩte atĩ kuma mũthenya wa kerĩ ndahĩtithio na hihi nĩ mweri 11 tũtigathurana 9 10 gĩakorwo gĩgĩtarwo gĩkĩ gĩthiĩte mũno hihi nĩ mweri 10 12 wa mbere ngetia kĩngĩaga gũcokerwo faida ciothe cia makashfa nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ mbeca cia KM ndĩrauga niĩ nĩ niĩ president ũrĩa ũkera Kenya Kemsa billionaires nĩ amoire mbeca cia andũ arwaru National Youth Service tiga yarutwanagio nĩ amoire mbeca cia mbeũ njĩthĩ cia yage mawĩra na skills nĩ niĩ ngamauga na ngauga mũthenya. That's the first thing ĩrĩa ngeka. Wa kerĩ no anyenderia guoya ndĩrĩ Kamau we ndakorwo thithi gĩaku na rũya ndino na tongĩkorwo gutĩtie icio no anga ikũgwĩrĩire na mahĩtia. Wa kerĩ Kamau I will go for the big fishes, fish and fishes. Secondly ndĩrarehe kĩndũ gĩtagwo goodwill na ndienda thĩna niĩ ndikoretwo ngĩitĩrĩria ũrĩa thirikari ĩkĩte ũrĩa mũthamaki ĩkĩte ona mũnyinyi wake no kana ndĩrauga mahareri nĩ ageretie no he handũ ona mũthamaki atwĩrire ungumania nĩgeretie kũhũranĩra naguo no moko makwa he andũ makinyĩte my hands are tied ona aririe na rũthiomi rũrũ I want to be the president who will take over from there and do what he couldn't do and I can understand taru no mutu andũ haha ũguo mwĩna ũrĩa mwĩna Njoroge we mwĩra nĩ tũkiuga we nĩwe president kana tuge nĩ Njoroge to ndarĩ haha mucoke mutigane muge twathiĩ kũgũra ndawa ciake we Njoroge agĩtigwo State House kauma aumire na kũu athiĩ na kũu athondeke madiru make na makoragwo nake ũguo nĩguo gwekĩkire maũndũ ta macio. Wa kerĩ ngauga niĩ nĩ ngathondeka commission ndĩramĩta truth and recovery ya kwaria ndeto cia nĩkĩ gĩtumaga nĩkĩ kaĩ twarogirwo ta andũ agaratia nĩkĩ ungumania twaũtũgĩria twarĩa jau nginya na mũkanda wayo na ndĩrauga ũguo tondũ harĩrĩ ũtongoria Kamau na ciũria wĩna nyingĩ ndakũrĩkĩria haha nĩguo gwĩka atĩ ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ na tondũ nĩnjũkire ndĩkarania na atumia anyina nĩnjũĩ nĩ mũranyona hau anyina wakibe na anyina Gakau ndamũthomithagia kĩrathi ndĩ standard 7 nĩgetha tũbatithio tondũ nĩ ndathomaga Gĩkũyũ ndĩgĩthomaga ta Gĩthũngũ thĩinĩ wa Thaburi 78 72 ũrĩa atuĩtwo rĩtwa rĩakwa Daudi ciandĩkĩtwo atĩ nake akĩrĩithia bũrũri wa Isiraeli na integrity of heart integrity nĩ kĩna Gĩkũyũ ũigĩrĩrĩki wa ngoro na skill ya moko make atarĩ no cuke na ustadi wa mikono ũũgĩ wa moko utongoria ono gũikarĩte hau hĩndĩ o gũtwarĩria kĩmũrĩ-inĩ ũkoragwo ũgĩtũrĩithia Uhuru Muigai wa Kenyatta akoragwo agĩtũrĩithia anene haha kuma chairman ya MD wa Citizen nĩ kũrĩithia matũrĩithagia ithuĩ miaka 59 tutionete ũrĩithi ũrĩa twagĩrĩirwo
so ndiraria ni ndiroka gucokio rithi bururi wagirwo ukorwo ona wi mbere wa mabururi macio na mangi tondu matire area ria turi kana maundu maria tuhetwo ni Ngai ukirora na ndinarikia tondu ndinakwira atiriri he mbeca ikoragwo ruraya ciitwo na thiini wa 2017 2018 Rotichi agitwira atiriri ichari more than 15 trillion riu turauga ni about 20 trillion Rotichi agitwira ni undu wina wira wagu ngamba kumurehere riri muru wa ithe witu kama wa Kang'ethe ngamba gukurehere the budget ya 2017 2018 joke tume hau ngurehere report Jo Nyagandikire waziri atanakua na kiuganie dutete wira banki cia America Chicago na guku na ndiagia kurehe bill ndirero kinyira joke ngurehere Transparency International magwite na vitengo ingi joke tondu nie ngakorwo ndi mutongoria wa gucokaniriria andu ni magato yohoro uira uigana bugi no kiria na mbeca icio nicio twagirwo ko tumukuria nacio aya warora tondu no guhoro wa thirikari mutongoria ni kurithia reithagia Uhuru atureithitie atia wa murora miake wakoretwo. Let's give credit where it's due. Yes. Ni ageretie maone augite kuri andu mamuhete moko andu acio kwanja na Kamau ni tukwaria ni njitikitie ati Ngai ni atuhete gikeno kia ngoro ni tugutheka, but I'm saying with a lot of seriousness. Ndirauga atiri na ajuria kiuria kia Uhuru githurano kia mwaka uyu wi kina high stakes ona ukira ingi ciothe kina maundu manene tondu ni githurano tukorwo tukiuga atiriri tuguthie na mbere uria tutuire kana ni tugucenjia miaka 59 na guthie na mbere gucenjia tutingicenjia na aria meho aria makoretwo ho na aria andu maratuthakira meciria magitwiraga maheni guthie na mbere he andu hakinyaga nginya gwaku mucii ukona nyina nyina wa Kang'ethe agura kihato kieru tondu kiria kiho riu gitire ona geria ati agitira hata Uhuru ni ageretie na ageka party yake. He could have done better. Hau gumania danatobora no ni aturehere thayo tari kugeithania na muthuri uria ni thayo ni ageria kukaeka catch up ona Kibaki no gwageririe gu catch up thutha wa miaka 24 twateire ni ageretie but ungumania ndunatonya. Haya nigetha tucoke kuri manifesto na mbeca na gutucokeria hatinatonya. Thank you David Mwaure Waihiga. Nigetha tucoke kuri manifesto yaku tereke ngori uhoro wa aria muragicindana nao uramona atia aya angi atatu mahitukitio. Thank you Kamau ni kunjuri atiri Kamau thank you ni kunjita manifesto cia witingu kuhiriria ciakwa na hau he manifesto icio ciena maheni maingi muno mundu ekuga ati ni ndoka kuhura na ungumania no tuire kuo ti miaka 5 10 15 20 30 niki utari wahurana naguo riu ni hindi urauga uguo isitoshe mutiratwira mbeca cia gwiko bilioni cigana murenda kuhe yuthie 50 billion cia biashara ni 50 no ni hari igana cia gwetetwo mbere icio ci manifesto in 50 no ni hari ingi micemani ni cia gwetetwo mugo cirutaku na gutironeka nginya mbeca riu ona mtu urorete 250 Kamau you know KRA ndirareka mundu munyinyi eke ati na ni kunjuria oro manifesto yakwa maundu maria hai girira no kugeria no na icio ikumaku ona ndiroria turarega gucira udi gitwike 10 tondu ithu kwa jandu aria twaragia ruthio miruru tumenyereire round figures why can't you give us round figures uyu ungi nake augo muthe no ukire rucine ukurie bengi ukure na mweri 10 kana 11 kana 12 turehe runi rwa China na fagi. Let me tell you, yes please, ciena maheni maingi muno ciena ku excite andu nie no nie ndina a practical na iraheo ni andu mena maundu ngugwetere uri andu acio mahana umwe wao no na riu ni ndikite bishop kiria tondu the reverend na apostle in the marketplace dumitwo in the marketplace ni aria manyamurite ndikoragwo na kanitha no ni ungi ngoragwo na taita icio ciaku
ira ndacererwo ni muthuri wetagwo Reverend Dr. Kobia the Reverend no nwo koragwo kuria kwa Cohesion aranjira we na ni tuhanaine ndi mwamure no ni ndungatagira muingi-ini na civil service na ki na niwe mutongoria bũrũri ni amuhete gati no ingĩkorwo ndĩ na kanitha wakwa umwe wacio wa manifestation ya gwetera ngorwo ndĩ na kanitha wa mbere ndingĩmũhe kwanja gĩtĩ kĩa kĩiga mũgĩni gĩa kanitha wakwa treasurer ndingĩmũhe umwe wĩ hau na gĩtĩ gĩa thito ũrĩa ũngĩ nake Kamau ũrĩa ũngĩ nake onake ũcio ũrĩa ũngĩ ndingĩmũhe gĩa thito na gĩa kũhe andũ counseling tondũ endetwo na ndingĩmũhe ha mwako tondũ na mĩaka ndingĩmwĩtĩkĩria rĩu agĩake mĩako ya hinya harĩ wa mũico ũratwĩra maũndũ mangĩ na tũtirĩ ndĩramenya anatwĩra niĩ ngoretwo thiĩte mabũrũri maingĩ the intelligentsia ni ona ndiramenya I'm sorry you know Kamau I may not get another opportunity let me speak na ndio maranjũria tuire kwende kĩrĩa kĩrĩa ngoro kĩnyume wĩrutũrũre kĩngoro ũcio nake ndiramenya wake akorwo ndĩ kanitha wakwa na ndĩaheana mũbano wa kanitha tondũ ithuĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ na tũthikagĩrĩria tũrĩ andũ a magongona na igongona ũcio kwanja ndingĩmũrekereria yuthi yakwa na ndingĩmũhe ona gĩtengo kĩa aca tondũ egũthera andũ harĩa maũndũ marĩa aratwĩra ariganĩirwo nĩ mandiri maitũ aratwĩra ũndũ ũtangĩhotekeka rĩu na rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ high cost of living thogora wa mũtũrĩre irio kũgĩa na hinya na rũni rũnene na wagi wa wĩra maũndũ macio mana nĩ immediate na macio nĩ ngũkwĩra ndĩrameka atĩa kuma mũthenya wa kerĩ nĩ twarĩkia nacio nĩ twarĩkia na manifesto nĩ waigua ndĩrauga yakwa noyo ĩraria something practical na realistic ũndũ ũngĩkĩka na ũngĩhotekeka ũrĩ kũgweta mũno Mheshimiwa David Mwaure Waihiga ũhoro wĩgiĩ cost of living ngarama ya ũtũũro ũgeka atĩa yakwĩka address thĩna ũcio atĩa nĩ ũhoro ũthumbũrĩte meciria na andũ nĩ marageria kwaria no matigauga makaruta mbeca kũ niĩ njugĩte atĩrĩrĩ kuma mũthenya ũrĩa kwanja ngakorwo ngĩhĩtithio niĩ nĩ ngaikũrũkia pay andũ aingĩ nĩ mandĩkĩtwo na nĩtũruta igoti rĩa pay as you earn na 50% nake ngwĩra Kamau angĩkorwo heagwo ngiri 25 hau nĩ ũgatigĩrwo na kĩndũ kĩigana ngiri na ngiri harĩa tũrĩ rĩu no eherie kĩrĩma angĩkorwo nĩ ũrathimĩkĩtwo ũkaheo 50 hau nĩ tũraria ũhoro wa ngiri ta 5 ũrĩa ngiri 5 ingĩka ũngĩthiĩ ũguo ũkĩhũra igana we are talking as close to 10,000 ndiĩ na the exact figures ĩyo nĩ ĩmwe ya kerĩ ngauga nĩngeheria subsidies ciothe nĩngacokia subsidies ciothe cia irio essential food stuffs and particularly na makĩria mũno cia mũtu na indo iria tũrĩaga ciarĩ kuo ciĩkuo na no icokio icio itingĩtũma tũremwo nĩ kũrĩha rũni ona tuĩka ndĩ na njenge ũrĩa tũngĩrĩha rũni rũu itekuga atĩ twetere nginya mbembe mbegũ kana bangi ũkũre wa gatatũ ngacoka ngauga atĩrĩrĩ andũ aitũ matirahota na kwanjia biacara mbeũ njĩthĩ ndĩrahota nginya kwanjia startups tondũ KRA ĩna targets ĩhetwo very high ngauga niĩ nĩ ngeheria kuma mũthenya wa mbere penalties tigoti penalties tondũ thĩna ũrĩa andũ aingĩ menaguo nĩ penalties igoti nĩ rĩagĩrĩire particular yakorwo nĩ tũrarĩhũthĩra wega ngacihenderia as soon as I am on there then harĩa hangĩ nĩ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ niĩ rĩu icio nĩ ndauga immediate measures icio nĩ cia ũkiuma Kasarani icio ikorwo irĩ ini ũtanakinya yani wĩ bara ndĩ bara ũgĩkinya ũgĩoka State House noguo kũrwo twĩkaguo ũguo wauga ndauga ameni wĩ bara ũgĩoka kuthura akwetirie maũndũ macio makorwo magĩkĩka na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tũharĩte twĩ bũrũri Kamau no mũhaka tũrore tũkĩrora promises ciĩranĩro ici tũreranĩra mbeca ikuma kũ ngĩthiĩte ngacoka ngakiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ president ũrĩa ũgacokia mbeca citũ ciĩ Dubai ciĩ Cayman Islands ciĩ Ngeretha ciĩ America mbeca ciumĩte kwĩ thĩinĩ wa Kashiva na kũngĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkũria bũrũri ũyũ nĩ ũgacicokia na niĩ ona ti oro rĩu ũguo ndĩrakwarĩria irũa rĩ metha-inĩ yakwa rĩrĩa ngũthiĩ gwĩkĩra kĩrore nyandĩkĩre my embassy as a party leader Kamau ndĩ party leader na ndĩretha presidential seat njĩra mabũrũri macio atĩrĩrĩ cokiai niĩ ona ingĩenda icoke mũthamaki atanathiĩ Uhuru
ona ati muthenya ucio gugikinya ni undu uria ndiraria ati muthenya ucio bei ya mutu ikorwo thiini wa ciringi 100. Haya maundu makwa mahana uguo. Thengio ni ukuona togacinda githurano gwaga gucinda niki Kamau gwaga gucinda niki na ndiraigua uria uranjuria eke ngucokerie ni njokerie tutire tureka turarikia gwika campaign tutire turathie nginya debate no mweri umwe kuma hindi ya twaithinishirwo hari andu 59 nie Mwaure wa Waihiga David Mwaure wa Waihiga gikorwo ndiri ndumwe no horo ucio ndirahuthia tutire tureka githurano mundu akanyita 50 kuongerera imwe ndiakwira ati makinya magutonya ni maingi haga mundu agutonya 50+1 tutie tureka run off kuguo the kamwe no ngiage handu ingitonyera njitikitie Kamau ni mutuigwa andu makiuga muthenya umwe teti-ini wahota kugarure mahinda ni njui ndi candidate andu matareragirira no ngorwo ho na niguo ndiho tondu ona dauti ire njititwo take indi ndwaigua njetaga David ndokire kiambiriria-ini ona ingia mufano wake okire thutha-ini andu aria angi meyatite makeyata no nwe waguithirie Goliathi njigua ati anga kuoririo gutire kamwana kange gutioka anga keruru anga ona andu nginyagia hindi iria turaithinishirwo na kabere kau ni twayumiritie muno na independent mari aingi andu kuma kiambiriria kia mwaka ona moke maragia aiya andu aitu gutire andu aingi andu no aya twatuika andu agutinda tugithie githiururi nginya andu akuma ruongo rwitu uraga kunjuria kiu niki ningukuria ndenda twambe tuikerie kiu ningukuria ki andu a rugongo rwanyu so nie Kamau nie ndiroyo na ndi thiini na ndirerire handu hangi ndirokite ni ndiretitwo Ramogi na ndirakena muno nigwitwo njarie na andu aitu brothers and sisters Aruo nation tondu uguo niguo ngatongoria ndiramera nigetha uthie half time ndiramerire atiriri nie ndatangathwo nini hutukite ndatangathwo nini hutukite gutiga kona run off to gakorwo thuritwo na kihoto. Thank you. He mundu ranjira atiriri Mwaure tukuiguaga hindi ya githurano giathira ningi ukagwo ningi ugacoka kianirirwo kingi well njikaga uguo ndikaga ndihotaga gwika hindi ria tonie ungirora na andu aingi aria marari mundu tathuritwo mundu ni aga gaturua ga guikaro kiaragia nie nduta wira wa wakiri na ni nduta wira uranyona kiumia na kuungi ni tagwo kundu kuingi na kwariria mapasta na andu aingi njokaga utungati-ini wa bururi wa bici yakwa niona nigithiraga umuthi ngekira tai ucio ngathie gucirira Kamau wa Njoroge wa Njiko Akinyi so uteti ningi ndungihota gwika 24/7 365 days. Haya thengio muno unyuaga tureherwo rucine ni nyuaga ngogoyo ya mai ta maya na wi matatu nyingi muno ndie nikiga tumahutuke matatu ciandikitwo ngogoyo niwe neni niwe tikindu kiuru ngikura ngogoyo wa cai wikiritwo shugari muinge. Nice meeting you. I got very amused nikuona ritwa riu neni yes thengio muno reke tuikerie ni turacokereria studio tena David Mwaure Waihiga umwe wa andu ana aria mahetukitio gwetha giti gia president wa gatano wa bururi wa Kenya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability